Mugani wa ndina kethini wa studio akamwira ndi mu introduce tere kataba tuigwe gaskiti gaka kani nigetha coke umumenye wega etagwo Wandahuhu. Wandahuhu. Ndukira nani gukire? Ngai. We. Nyaguthie. Yi. Ndona ni gukire. Ndakuria ujite we nduki. Niero ndinahota gugwita tondu ru nani nyuma toro. Ngai. Nona. Uri. Ngai. Mutumia waku yuri haria kiani ka nguo. Rumo uguthiete na no amwona ni wiuria. Na umenye mama no ndirakwirire. Rura njirirwo nani ngiuma toro ingigikiri ake ni tuoragire kuma thino kiri gwakwa. Ndakwire atiriri uki uguo twaiguana ri. Njuke huruke hani. Njuke nyu. Ucoke ume. Ukirore. Ruwe haria. Ndienda rore ni gukorera ru wakorerwo kwa bebe. Ne gukia gwakira kuo. Ndugubangite kurara. Acha de ciraia de. Ukenda kwigirira. Ndigire hani njoke ngiume tondu ni neighbor. Riu ni uroka ni mama kana ni mama ari buvere tu neighbors. Ni uri ugigira guko neighbor. Uyukira kiroko ni gukira na ndothe meje. Kuhana te Wandahuhu. Ni kwa muno. Yes. Ndakena ni gukuona. Ni tukwendete muno. Thank you so much. Karibu sana kwa Inoro. Na ndari gogwanjia ha. No tumundu tire tuothe wikaga wikoraga thina-ini hindi ciothe. Hingo ciothe thiini wa drama ri. Gutire kindu kiega ta gwika the awkward. Tondu ngika maundu maria straight ri. Macio ni mekagwo ni everybody. Koguo that's not even drama. No ria kindu contrast ureka uria gutari kuo kana uria gutari wega. Yo ni interesting. Heka ndeto uri nazi marangi anjira ati ungeruta ngofia ati ni uri kihara ati natukone to ati tigawikira makeup tareke tuone ati tigawikira makeup muno ati ni ugucaina uhane mabati ni lazima rangi bandiki gutuma riu ai diki gituma ni mwana murata wakwa muno niguo igucia ria kinjui karibu sana oringi kwanyu ni ku mundu gwitwo no ciarirwo ku mundu gwitwo Wandahuhu haguciarwo njereirwo Nairobi njereirwo hapo mwani ngarerwo Muthurwa ngathomera Bahati na Morrison Primary na Jamu High School. Awari Jamu Jamu ni alumni wa Jamu no gwitu ni Muranga Kangima haria Yego ni njirika guthi kwa kada itagwo Ngoni actually Ngoni turi relatives koguo jokes ya ciumago haria ciumite cia Ngoni ko tonaga ire iguru thengio muno wacamania na njebe ritwo Ngoni umegeithie muno gikoni yanyu na ndimendete muno no atiriri mundu gwitwo wanjirire niki wamenyire ri wina kiheo na wakiteta mahinda maigana atia kana na mbe tutigithukanirie we ungiita ki tarungirwo witaririo ngiga wiki ni the actor a comedy actor tondu dire comedian ya such tondu ni kuri comedy na stand up na ni kuri actor comedy tariu ngiona tariu ucio wa gweta Ngoni ri Ngoni ni mugikara thi nake haha aguthekie umebaru but me I need to have a team. I need to be with somebody to act riu ngahota kwekuta expression cia the situation kana area geneo itagwo stand up area guka hau gathekia ndio ni stand up yaku niki yaku niki tungimita atia riu yakwa ni tuge a comedian actor, just an actor, a comedian. Yani guthaka na niki gituma ukiheo kuria kukiri na handu rahinyiririo ni bebe kana mutumia ndio nikiba producer rege kana director makast rege ni kastagwo na katuma uruturia tukora tutari twega tano ta ugithite gukigirira ti uria hakiri hega na ni neighbor na ibu ikoragwo ire idea ciakwa riu ngona rege idea te gutire mundu ukuruta uria ndireciria tondu it is very awkward ukoretwo kwa ukirite ugakorwo ugekora kwi neighbor ugakorwo uguo kwa neighbor na ni uracuthirio kona mutumia ku haria ni mayarataha people will be happy about it na ndio ukena it's a very awkward situation drara gona ni wakitete miaka mingi muno ndakuona gona madivani gona mashangi gona nduma wakitete miaka mingi muno makiria ku active kumuract murita agikuyu comedy kana uhoro cio wakwa ati guku bururi-ini wa Kenya na makiria makitaga ipindi cia local kana local content mukinyite hakuriga karia mwanjire ni ho muri umuthi twambiririe stage na gutire mundu wekire wega ta muthuri etagwo Eru ari na nyamu etagwo circus players to ni waturaga theater rigi national theater kana Alphonse gaitagwo ateno ya Baranja
na Alliance Française the great Alliance Francaise ne Alliance Française Alliance Française na the National Theatre yes no ucio ni aciokire ku move theatre to the people tukiambiria guthii irabu-ini wako ni mukani munene akiria muka munene tukareheru turagoka ne fig tree haria hu space ya goka okay nona na ndu ucio niguo twambiririe kwanza ithuĩ Gĩkũyũ nithuĩ twambiririe gũpioneer uhoro ucio wa kuingira tomwaga tukorwo TV ne tomwaga tukorwo ringi National Theatre we can even go to the people na which did very well ne kile kindu kiega muno ne atopeneire andu kile mareganio makenagia muno ngi ni makwendete thank you ni kiege gukenagia wewe ni kiege gitumaga igwo kenete ni appreciation yo ya andu okay gutiri mundu thire besha ni njega na twendete besha but an artist a true artist igoro-ini gutiri kindu ngimuhe kiega ta ku appreciate uri areka yani yo no gikenia andu hari ukona makena you feel so good mwacamania na andu ri makwiraga atia riu to uri makwiraga kamuthega kakari urimo kamuthega kakari wana kakiugo uri ucio niguo nyendete no guo munjiraga ni wega I like it indu koreta ari kunuma ona ku mundu ngwanjiraga ndigugwita ritwa riria witagwo Wandahuhu ngamwira ndiki Wandahuhu njita tondu wanjita Kimani ona ndigwiciria ni actually ndo matiwita Frank Kimani andu ingi batie moyo Wandahuhu na ndiraga dikuyuria ndiraga dikurora ngona ngagwa gicaya hindiga guona andu ta inywe murutite wira miaka makiri ya 30 mutiri well appreciated ati ungethio kurora gukiaria uhoro wa indo ciciro ka Netflix mutiri kuo tutirona indo cianyu content tondu language ndege gukora tene iragiria content yoneke nginya the waja jawa bururi tondu no muthondeke kindu nginya gitranslate yes korwo ni tuthondekaga ko ni tukorwo na maundu mangituhe undu twike kindu quality ona ko language ni ri kuri taru nyamu ona cia kihindiri ni onaga ni cia tu cia githungu so because the quality is very good koguo ona ithio korwo no tukinyete stage yo ri ya guthondeka kindu quality ri se language ndigi ni okiria no twandikirwo haria thina githungu kana na githweri ni handika gukiria koguo what we do which I don't know who to blame. Production yegoro, ni production cost yegoro muno. Yes, kidu kile tutagete I'm sorry to say this. Tutikore to encourage muno. Tondu taru gikirora kundu ta mavururi maria mangiri ni ukona ni manyitagwo. Ukona korone vururi ucio uranyita kindu ta mathako. Ni maranyitwo na hinya muno. Na ate ona no uthie vengi na script yaku njega uheo nginya mbia. But Kenya ona marĩhi maria turihagwo kana kiri na tigucambia Kenya ri ni makoragwo matari matige encourage mundu muno treke tuke comedy hari erorete no horo cio acting hari erorete ni kwagira kuragira kana kuthie kurathi guikaritio uguo uria tungiuga status quo ni kuragira but it's not anything ya tungiuga atini ni kiria ni authority ikinyeti hau kuragira ni undu Kenyans are very hard working ni kiria muti ni actors na ki tondu ona mundu ni ageria agathire ngi YouTube tondu YouTube ni atuka recognize nginya everywhere but Kenya in itself tutire na kindu kiu tugikenera muno ati ni guteithio but ni undu wa technology ri I think adu ta na kire magukari there is a chance ati ana kesho ni meko mikibia if only they know how to where to tondu ni racenjirie murorera wakwa maundu racari ihe icio ni ciaku icio no actors yangi tukaiguana na twaiguana tugakorwo ni turamatania their jokes wana wao na wana wakwa ni cingiranaga hanini ona ti hanini hanene tondu ungiona ni ukona tari andu akwa koguo there is a chemistry meitaga ihe cia Wandahuhu ni Kamango Bishop Kamango na Bishop Adonai meiraga ni mauga ni ahujia maitiririo maguta matawa ndona handu ha guitiririo maguta maria ma kiroho ria maitiririo matawa ni andu makenagia andu muno oro cio ukenia andu ati ni rihaga wega no uge taru urakongerea miaka igana by the way miaka 30 ya iyo ati ya kwa act na kinake wanjirie kwa act na andu ta Arnold Schwarzenegger
Aria ngirigitania na Rambo inacio ndio ukora kuria magikinyite ri Rithi ni kitwagirie gwika tatara mundu upcoming producer upcoming actor netiagirie gwika nigetha ndagakorwo maundu maria nyumugerire ukorwo ni nyumwathi ya mukihuraga ime wenda kana coke ningi kuhura ime ringi dige no encourage pastor show mahane ni angenia muno kuhe andu mwihoko ni no gwigiuga tuhe mwihoko although no gerie korwo authorities no igerie view korwo there is a change of policies ni ginya media actually tonduru ni nyonaga Kenya ona tita Tanzania haha Tanzania ni hakune no tiate ni atugutukira but the way they take the artists kana thaki yao ona movie ra kiki entertainment yao is not like Kenya gutiri kindu gititwo tiga politics na nikirona politics ona ngwici ni yo hega corruption tondu because of that issue ona mundu ni agukenda kuiya niguo agitugire but mathako maya mangi mo the matio etwo na kiundu kiria kiagire ni kuoyo ugi Tanzania ko ni muthaki taru ni nyonaga we a friend of mine uthia Tanzania ati politician yagiuka taru thoko-ini agiuka haha no muthaki wa kiria athie haria na ni mundu ona toikaine mundu tiringi ona taritwa riakwa undu ngiona na mundu andu meguthi kuona uriku uria urathaka mathako mangerekano art mundu rahuthira taranda yake kana kanini ga Tanzania niko nginya muthaki uria uthaka goalkeeper wa Yanga kana Simba guku ngirora nginya ngathiti ukuona ringi ona ngathita yo muthu ngirora na hathutha ukuona andu a Manchester ga nya niguo ndungiona muthaki wa Kenya it's like naga kaundu gaka karirite nyumwa wathi handu magukenerera guo marakenerera kuria ni kwenda marenda kuma kuri we Tanzania jiguaga ungithie tondu na affected with Tanzania mukita go Kenya marehetwo ni Jaimburu matuiraga kwao na ti athaki abata kwao angithie mendaga kutunzwa na nikio muthuri shukaga ati mcheza kwa hutunzwa huku ingithie ringi ngore ona kuria kanda cie Fred ringi uguo we cina jeshi wakinya hare hanya kahura kana yego cina jeshi jeshi renda mecini na mwira ndire kanja mujonete ri thie na kuona nyamu icio ciaku tutigocoka kuona it's like kuma bribe na kumbe ne ranjira ni ndiramukenirie ndori uri die ndo we no rakirire uraikarire thi urandika skit ra makenia ne rama entertain no te kindu ngithi kwendia hindi mwendagia CD ni kwari kwega gukira riu ati thaa ici no nginya mundu subscribe kana kindu ta kiu tukendia CD ri si to CD twale twega to CD ri twale ko twali twega ndwathiruka gogu kaga kuinuka na cia kuithano na ni ga CD ri ngio githondekithite na kivau kana 15 no rake ndigana riu uri na 5,000 ni ona ngiri imwe ni gucokia ki wira so that was making money no riu ni kurito hanini andu aria makuwi muno ri maranjira wina igongona ria kungwira miaka 30 rigakorwo ku igongona ria kwari kuria Blue Springs hotel kwa pastor kana bishop Paul Kuria itagwo top Joy Center ni kanitha wa Joy Center rikambiriria kuma tukathi kanitha tugithome twauma thaa 4 gutiga kukirio hindi yo no ri kuma thaa 7 kanitha wa githirari riu uri goka agioka igongona ri nitugekira kafuta kanini ga ciringi 200 tu no igakorwo it will have a njira ya kungwira wenda gukungwira ki gutire kindu gitari milestone ona mutini uthia gukigayanagia uri marungo riu haria ndirakinya ni ndona ni nginyite handu no nyende ku reflect back kuona whichever way gutire kindu kiaga wega wakio kuruku back kuma haria tumite no nyende twina friends uguo turore ringi ni tugeka tumithako kana ona kuririkania na andu angi moke at least menye andu aria mananyona how they appreciate me na gikeno kiria hindana kimakenia within that ni wega muno na ndacoka ndona atiriri ona ndenge ni kuratuika ati andu ingi aria murutaga wira o mutiteithanagia niguo kuratuika na ndire no kora kungwira nigetha umenye uria ngihota guteithia andu aria meguka thutha waku yes lazima njira kwanza sisi comedians tusaidia nangi niguo niguthiaga uguo comedians ya Kenya no ngwiciria maundu macio mothe moka ni undu riri ndu gutiri andu mathinanga ni matumaga andu morano tura andu mena gikeno andu mena marakira taru andu musician manyitana wega muno ya Kenya ni nyonaga makinyitana hanini
lakini ithuĩ athaki nĩ tũkoragwo na gathĩna rĩngĩ ũkona rĩngĩ wakorwo nĩ kaũndũ ta kau wĩnako andũ gũtirĩ mũndũ ũratindanĩra nawe hau nĩma ũcio aria ma gĩthĩnji mũthuri ũcio nĩ ndĩmũĩ Wandahuhu ũcio nĩ mũrata wakwa mũno njĩtagwo Wachira wa Kĩrathimo thenema ciake nĩ citũmaga stress ithire na ngoro ĩgakena nĩ Wachira wa Kĩrathimo tarĩu kwanja kwĩna mathĩna maingĩ andũ mararitũhĩrwo nĩ meciria ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa mũrabatarĩkana mũno tondũ nĩ marealizete atĩ nginya comedy kana gũthekia andũ nĩ kũratũma andũ magakena na ngoro ĩkahũtha it's very important tondũ rĩngĩ rĩrĩa ũrona kanyamũ harĩa rĩ kararehwo rĩngĩ nĩ mathekania no gehe kanyamũ ka situation ka ũngĩkaririkana wone tarĩu maũndũ marĩa mokĩte nĩ ũrona andũ nginya nĩ mareruta muoyo nĩ mareka atĩa he situation ũkuona harĩa ũkona aya koguo ũndũ ũyũ nĩ wonekaga toni woiki ndĩrona na rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ ekũhuthia ũndũ ũrĩa auma naguo rĩngĩ awo ina humorous way haya ndaigua atĩrĩrĩ nderwo andũ nĩ makwendete nĩ ũndũ wa kwĩnyihia gwaku ati angi we wageithio nĩ ũgeithĩkaga ati angi ati mageithagio kana nginya ramaruta wĩra to tũrutaga wamugeithio na ndangĩenda gũkũgeithĩka kũrĩa ngĩnyonaga rĩngĩ akorwo nĩ toguo gwĩtũrĩtwo Wandahuhu rĩ wamwĩta rĩtwa rĩrĩa onekaga narĩo stage rĩ wewe ndiĩtagwo Kimani ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndakũĩ Kimani niĩ nĩ ndĩramenya mũndũ ũrĩa arageithia na kũu rĩ ti Kimani arageithia ona ti Kimani ndoĩ Kimani mũndũ ũrĩa ũrageithio na ũrĩa ũrakenererwo rĩ nĩ Wandahuhu no rĩu by chance ngakorwo nĩ Kimani tondũ ningĩ kuĩte rĩtwa Wandahuhu but let me he mũndũ ũcio gĩtĩo Wandahuhu he andũ maranyona haha makanjĩra mena talent ya kũact nende kũingĩra wĩra wa comedy nende kũingĩra industry ĩno ya art wa mbere no ũmũ encourage nĩ kũmũ mũno kana no kwega kũrĩ na mĩeke no ndĩmũ encourage all I would like to tell somebody igĩra wĩra ũyũ angĩkorwo wĩna calling nĩ ũkuona ta wĩra wahunjia kuri mũndũ ingĩraga tondũ arona tarĩ wĩra hihi either prestigious wĩna mbeca na wĩna mbia kana wĩna mbia na agakorwo ndena calling ĩyo koguo agathiĩ o hanini agatuĩka aka give up wĩra ũyũ nĩ mwega mũno but nĩ ũrenda wĩyũmĩrĩrie tondũ wahota gũthiĩ ihinda inene mũno ũtarĩ wa appreciate ndũkĩanjia no woya andũ wanjie kũmoya meta extras mũndũ athiĩ akĩgĩaga na experience hĩndĩ ya wetwo handũ mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa tondũ mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ tarĩ hĩndĩ ya Wandahuhu ta kaumena na kabebere agakorwo nĩ ndĩrahinga mũrango nĩgetha agakorwo ndĩ extras nginya athiĩ ngĩgĩaga na experience we do that nĩ twĩkaga ũguo na mũno ona mũtumia mũrata wakwa mũno wetagwo Warigia rĩ nĩ ekaga ũguo mũno tondũ nake ngwĩciria nĩ wonaga rĩngĩ thenema ciake nĩ ciogagwo mũno gũkũ Inoro rĩu nake nĩ ahotaga gwĩta extra rĩu ũcio nĩ ndĩmũ encourageaga ona ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ rĩ kana ndeka atĩrĩ ndĩmwĩraga ngawĩkĩria kwĩ Warigia na hĩndĩ ĩngĩ nĩngũgwĩta mwĩna Warigia ta tũhe namba yaku mũndũ gwĩtwo Wandahuhu nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũraigua no ende kũrũgama nawe hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩa gũkũngũĩra mĩaka 30 kana no ende kana gake kana mũndũ wao angĩenda kũingĩra acting nĩgetha tũrĩkĩrĩrie namba yakwa nĩ 0723 92 42 32 0723 92 42 32 thengio mũno na ngakũhoera ihinda rĩega no kangethĩria Man Kush mũthenya wa Sunday na cirikana magakorwo kũu na magoka kũnyitania na mũthenya wa Sunday harĩ andũ ingĩenda kũririkana mũno he mũrata wakwa mũno ũrĩ kũrĩa Rũraya wĩtagwo Alice Muchai nĩ atũteithĩtie mũno as artist Alice Muchai kũrĩa ũrĩ even ũrĩ Rũraya ũrĩ America thank you so much he na mũtumia ũngĩ nake wĩtagwo Julia turutete wĩra mũnene mũno ũthĩrũ Julia rĩ Rũngai nake ndamũgeithia mũno na Linus Marangi thank you so much na mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Joseph Kavulu na arĩa angĩ othe mũnjĩrire ndĩmũgeithie thĩinĩ wa Facebook na kũu guothe nimewasalimia wote asante sana reke hoe director second thate tondũ heka rũbanda gwa gũtũcanjamũra tũkĩrĩkĩrĩria wĩre mũrega gũtigwo nĩ actor mũnene mũno wĩtagwo Mathiũkũre wa mariko manyu nĩ wa mũĩ na nĩingĩariganĩrwo yes old twamwĩtaga old boy old boy nĩ aratũtigire na nĩ mũthuri warĩ mũrata wakwa mũno ona nĩ twanathaka nake tũrĩ athuri na nĩ aragĩtũtigire rĩu harĩ family nĩ ndamĩra poleni asante
wagithio thio wega no gena igongona riega na ngai wa moya kurathime ni muthenya wa Sunday ndikahota guka gwaku tondu ni njititwo ni riri ni athaki a mubira timu itao Marafiki FC kuria Kinunga ni makona kunengerwo bathi maraheirwo ni president koguo no njire mutu ya guteithiriria andu ko ningakorwo kuria Kinunga na aria matoire ni ngathagiriria mubira koguo ningakorwo ngathiriria mubira ucio magakorwo magithaka na Nyahururu All Stars koguo tandu anyiri cemani na muthenya wa Sunday kuria Kinunga stadium ni ndikomba guthii ni gucokereria na mohoro maitu na njira nguhi no ni thakomba kuigwa rwimbo rwega rumwe rwa vijana coke na mohoro maitu maitha ria 3